Nĩ ngatho mũno mũroreri wa Kameme TV ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rikiratha thĩinĩ wa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na tũrarora maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri tũngeragia mũthenya wa Friday kana mũthenya wa gatano mũthenya wa kwĩbarita tũkoragwo tũnyitithanĩtie kũrora magathĩti na kũnyitithania na ndereti ya o mũthenya thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rũrũ twĩna ageni aitũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rikiratha nĩ ararũgama na kĩama kĩa ODM MP kũrĩa Rũirũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Frank Ndung'u nĩ ararũgama MCA kũrĩa Mugumo-ini na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki kuma kũrĩa mwena wa Kino nake nĩ arakĩrũgama MCA kũrĩa mwena wa Kino na tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri rũcinĩ rũrũ rĩ ũndũ ũrĩa tũkwenda kwarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ matanya megiĩ njamba njithi na maũndũ marĩa we wĩta njamba njithi nĩkĩ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩgain kana gũkorwo hĩndĩ ĩno tũrathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ matanya maku mahana atĩa kamũira tũingĩrĩte hau rĩ ngwenda tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation tũrore karatathi ka namba 3 nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ kũrakorirwo gũgĩkwo opinion poll nĩ kambuni kana nĩ grupu ĩgwĩtwo TIFA nĩyo Trends and Insights for Africa na grupu ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ akorwo gĩthurano kia Nairobi no gĩkorwo gĩgĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ gũthura governor maumĩrĩra mangĩhana ta ũũ governor wa ihinda rĩrĩ Evans Kidero agĩgĩa na gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana mũndũ ũgwĩtwo Gideon Mbuvi Sonko Mike Sonko nĩ angĩnyita gĩcunjĩ kĩa 43 mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth angĩnyita gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana nake Miguna angĩkorwo akĩnyita gĩcunjĩ kĩa 1% harĩ igana na kũrĩ andũ angĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kana andũ 8 harĩ 10 nĩ tuge gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 10 nĩ matidecidete kana matituĩte itua comment yaku katwanjĩrĩrie na Eric comment yaku thĩinĩ wa kĩrĩa no Eric nĩkĩ onokorwo nĩ haronania atĩ Kidero na Sonko matiganĩte hanini mũno statistic nĩ kuonia atĩ na ndirenda kugĩra angĩ nĩ atĩ Sonko handũ-inĩ haritũ mũno nĩ ũndũ wake ũndũ wa mbere nĩ gũcenjia rĩrĩa ũracoka gũcenjia maũndũ maku kana karakta yaku mũthenya wa mũico rĩ andũ nĩ macokaga kũrigwo mũndũ ũyũ nĩ twarĩrĩkana nĩ mũndũ wenjaga ũrĩa kwenda agacoka kũhaka rangi ũrĩa kwenda na kwandĩka maandĩko maingĩ mũno mũtwe na gwĩkĩra cuma guothe nginya ndwara ciothe nginya nĩ ũrarigwo ũrĩa angĩrĩa ngima gũgĩthiĩ gũkinya mũthenya wa mũico wakora mũndũ ũyũ nĩ ekĩrire thuti nĩ enjire wega nĩ aracoka kwaria ta mũndũ mũmaku ti mũndũ ũrĩa akoma bara akĩringaga rũthingo ngundi no arageria gũcenjia hakiri ciake na mũndũ ũrĩa aracenjia hakiri ciake nĩ Wanjikũ nĩ aramũrora karigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ wenda kũhikia rĩ nĩ kwenda kuonania mĩtugo mĩega na rĩrĩa ndakuonaga mbere-inĩ nĩ ndonaga ũrĩa ũreka uguo ti kuga mũndũ he mahĩtia ma mũndũ gũcenjia mĩtugo yake tondũ mĩtugo ĩyo no yathiĩte ĩkanjĩrĩria gũkriticizewo mũno akerwo ndũraria ta mũtongoria ũrĩa wĩhumbaga ta mũtongoria ũrĩa waragia na andũ kana mĩtugo yaku ndĩkoragwo ĩhana ya mũtongoria mũndũ angĩcoka acenjie nĩgetha auge okay society irauga atĩrĩrĩ ũrĩa njĩkaga ndihana mũtongoria koguo reke tu paint mbica ya mũtongoria mahĩtia macio meha agĩrĩirwo kwĩra andũ erĩndĩ kũmarutĩra wĩra na governor ndangĩruta wĩra ũrĩa ekĩraga koguo ngwĩciria he mũndũ wemwĩrire acenjie no acenjie when it's too late na reke ngwĩre Sonko aragũithio nĩ gũcenjia social life yake ndaragũithio nĩ kwaga kũruta wĩra nĩ mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ rangi ciathiĩ kũ all of a sudden ndarekĩra macuma all of a sudden nĩ arenja ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũguo enjaga gũtiagĩrĩire ndigũkũhenia niĩ ingĩũrio rĩ ingiuga Sonko nĩ arakũra tondũ twĩ kanjũra na MP makandara rĩ kũrĩa ahekaga akĩrũaga na mahiga na kĩrĩa kĩngĩ akiona atĩrĩrĩ tũrũmĩrĩre watho rĩu senator rĩ maũndũ marĩa mothe anegenaga rĩ athiaga igoti-inĩ nyingĩ gũtirĩ handũ ciunaga watho na maũndũ manini mũno maunaga watho no kĩona nĩagĩcenjia gĩtiga kũhũraga mahiga ithingo agĩthiaga igoti-inĩ gũtetera andũ arĩa aratetera koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ athiĩ na mbere wĩkaga atĩa o akĩhiaga akĩonaga atĩrĩrĩ tũhũthĩre watho ũmwe na tũhũthĩre rĩmwe igoti rĩmwe tũhũthĩre gĩthũri koguo no athiĩ na mbere agĩkaga atĩa agĩkũraga ũthiĩ haha rĩte agatuĩka gavana enda gũtuĩka gavana nĩ kuga atĩrĩrĩ
ona ni atiriri nyakinyite kandu okona atiriri oko no mukagoro munene uri represent wegari turu ntwanagania muno hindi ya president Obama okire Kenya tukiuga atiriri so nkwekite guo fani muno ati gikinya handu mundu ugutwo gavana wa Machakos no okire kugethagia president wa kiria wa thirikari ya US hindi yo tondu tukinaga uria so nkwa muonaga agikuigwa okorwo ni wa mundu uguo na ni igua ni acenjia ri ukumurega niki ani kwanya no arakura ni ungejoria ngiuga atiriri na no wega by the way no aruta comment njega Sonko ni akoretwo agikura tondu ndu yona muona baa gukuruma agacoka agacoka agagitwara gia biu kuma ri ari councilor ri agiuka MP ri rugi agiuka yuka senator ri rugite kiri aroria kina wigiririki munene muno na challenge iria gwiciria Sonko nayo oko ni rorete ino ni Nairobi in a serious business people Nairobi ni producer ga GDP ria nene muthini wa bũrũri yo kugira fatara andu serious na ru muthako ria koragwo enaguo na gwiciria ni ukoretwo ukigwithia mbeu njithe muno tondu ithuĩ mbeu njithe turaheo mawira no tukaga kumatikira seriously kuringana wira uria ari naguo gutikira seriously ngarana hau ni kiria ni gwikira thuti tigwikira thuti wa mbere ni mitugo ririkana ni kunjurĩtie atiriri mundu akiheo wira ri ni maundu mariku twagunu kurora ni twagunu gucoka hau thutha turore atiriri ni akoretwo akibehave na njira ihana ũũ kiuria kiria kinene ati ni acenjetie na nikio ngucirio ngirora ri ni ararehire mundu twita Polycarp Igathe thini wa bica ya siasa ya Nairobi na ni gikwari itingehota kwirugamia itari naki na mukungugu indo icio ciari ititiganaga no na koro gikwa gia kura gitarugamitio akiagirire gutire ndikingiruta maciaro maria magire riu kiria ni ona ngiuri ona kiagira atumire wona arehete Polycarp Igathe nigetha agie na confidence ya andu aria me in the business community na andu amare Nairobi ikure itari na kindu ta ngunism riu kiria ni ungijuria ni ati opinion poll yo rona mundu tugwita Kidero yukite iguru na ka overtake Sonko ugicompare na wiki ithatu irari hau ni gukorwo ati wa mbere hena debate yari ho na presentation ya mundu ni mata muno rekio twitita ni getho na eroreri aria turakiariria ri makimenyekana we waheo wira wa MCA ni kana waheo wira wa MP ni ukuho rukire ngiuga ni ati ni up the game I present na behave ta governor wa Nairobi already tondu hakui gutwika governor ne ugwitikanira noguo Eric ati so kamwira tuthiete ona hau ri hena fact ege haha ya mundu ugwitwo Peter Kenneth ugirumirira ugithoma kiria no ri gatheti no ri hakiugite horo wigi opinion poll we no ri mundu ugwitwo Peter Kenneth ena 4% ena gicunje Kenya hari igana ni mu fact ya Peter Kenneth ri igukorwo ihana atia Peter Kenneth no ugutwithania no ugutwika governor Nairobi Eric exactly Peter Kenneth ni mundu soba mundu wanaruta wira na andu makona Peter Kenneth okire nigetha thurwo as a governor not on a tribal ati gutwika ni mugiku kana ni muki kana ni muki tondu ona uria hana akohana muthungu ukira mugikuyu mundu muirani riu Peter Kenneth haha ri aria mekumuthura ndigukuhenia Peter Kenneth arathurwo ni andu aria anini onoko ndikuga ni anini ati ni anini kuringana na percentage ni aria anini aria gutwithania ni direnda Kidero direnda Sonko reke ndigwo na Kenneth na acio nio the most sober candidate no riu ri na tugirona hena Peter Kenneth na hemo na mundu ungi ugwitwo Miguna andu aya kungituika ni manyita mbaru tondu eri me independent candidates mangituika ni mekunyita mbaru kumeneria makuruhanitio nayo ri tondu ngorwa ni mundu ugwitwo Peter Kenneth akikuruhanitio na mwena wa Jubilee ugenia kunyita mbaru ri mukuna ni andu acio urauga andu acio sobari tondu kungituika Peter Kenneth ni ugania kunyita mbaru Sonko ri ni ukuna andu acio ta meguthi na mbere na kumuikiria kura no maikirie Sonko kura no riu ne gutunya Sonko kura ingi tondu he aria marahura Sonko ta Sonko no Sonko agenyitana na andu ange siasa ni thia ikagaruruka watwika Sonko ni aranyitwo ni andu fulani akuma mwena fulani ru andu aria amwe no ri ongi aria maranyita Sonko ta Sonko no maigua atiri ithuiri turareherwo nigetha oe nigetha gutwike oni no acio nao ni mekura Frank ni ungijuria mbere Miguna is not a factor at all
thini wa siasa ya Nairobi ena percentage ngima ndirarega nĩ ngima no reke njuge ndirona ena ndĩ gũkũ ina percentage ona kaguko ina 0% yes hena andũ marakurumia tondũ ona ingĩkĩrũgama rĩ kana arũ marũgama ndĩ ũkĩna family na ina friends at the end of the day ona makĩmenya rĩngĩ ndũkũingĩ no magũvotagĩra Miguna ũngĩnjũria rĩ he is acting on someone's behalf na ngona debate ĩrarĩ kuo rĩ we handũ ha gũthi ku debate issues iria arenda gwĩkĩra mũingĩ kana andũ a Nairobi we athire ku interview arĩa angĩ mararũgama kũrĩ ta kũminia atĩ nĩ we ngũtũme twĩ nawe ũthiĩ interview nĩgetha ũma expose nĩgetha nani ngode igũrũ if you ask me Kidero arahũthĩra mũtu gwĩta Miguna go score kana kũgĩa platform ucio nĩ horo wa nĩgwĩtĩka nĩ mwoneki Kidero Miguna nĩ project ya Kidero no ĩkorwo project ya mũndũ no ciake we mwenyewe ũkorwo akĩgania ndikuona kĩgania cia Kidero mũndũ ũgwĩtwo Miguna ndikuona na hania kĩgania icio ona mũndũ ndĩreciria mũno ũhoro wake rĩ nĩ Peter Kenneth tondũ mũno akũgaya cia Kidero imwe andũ arĩa mekĩtaga middle class ya Nairobi rĩ ndio makoga mena mũgayo wa Peter Kenneth na Kidero koguo kĩndũ njũĩ atĩrĩrĩ no mũhaka mũndũ akorwo nĩ arakũra na akĩonania ũrĩa athiĩ na mbere Peter Kenneth ndigwĩciria mbango wake warĩ acindwo Jubilee no ndikiuga nĩ mũndũ wa Jubilee tondũ warĩ aigĩrire rĩa mũico na akiuma mũndũ wa kĩama nda aikara kĩama kĩu wathiĩ wega gwathiĩ ũũ ngetha gũkorwo nĩ kwarũo nĩ wathũka rĩ mũrĩo hamwe mũkaria hamwe kana mũkarĩra hamwe koguo ndigwĩta PK mũndũ wa Jubilee no kuga atĩrĩrĩ ena wĩra mũnene mũno andũ aya atatũ rĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo makiuga inyuĩ mũkĩmathikĩrĩria rĩ andũ acio atatũ rĩ no ũngĩhota kũnyitĩrĩra njamba njĩthĩ na njĩra ndikĩru mũno thĩinĩ wa Nairobi ino njuge Sonko nĩageretie mũno nĩ ũndũ wake hatia gũtigwĩcia kwĩna mũndũ ũrĩ weciria ũhoro wa andũ anini gũkĩra Sonko maica-inĩ make mothe kuma hĩndĩ akĩrĩ kanjũra na MP hatia no ngĩongera ũguo rauga by the way rĩ ndũĩ we nĩ tũrakĩmenya mũno ũrĩa kĩrĩ na nĩkĩo no tũrakĩreka mũthuri arĩkie niĩ ngĩnjũria na kĩrĩa gĩatũmire one Sonko akũrĩte na rĩti nene ũguo tondũ nĩ amenyire harĩa mũiguo rĩ na twari horo rĩ wama Nairobi the highest population tiendo ci turauga sober minds kĩrĩa meka nĩ gũshape mwena ũrĩa ũtongoria mangĩenda ũthiĩ na interest ciao na kĩo kora itanga ciothe cia Nairobi rĩ no nginya nyite mũndũ ũcio ũngĩhota kũhingia interest ciao na rĩu ningĩ ona ũngĩrora Nairobi rĩ mũndũ tũgwĩta ndũng'ũ rĩ maita maingĩ ũkoraga harĩa itonga irĩ athĩni me mwena ũyũ twĩna Karen twĩna Kĩbĩra twĩna kũndũ gwĩtwo Huruma na Kawangware ĩyo ĩrakuonia atĩrĩrĩ tajithire na point hiyo ũguo Franco tondũ tuwe thimo haya Kameme TV hello Kameme TV hello Tumwambaro ũhoro waku ngura nĩ mwega mũno gũkoma na thikai ũrĩa kuo wega nakwega ngĩtheria Kenya ico mũthĩ twagĩthĩka ũkwenda kuga atĩ rũcinĩ rũngura ndakũria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tuge atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ tuge ĩkĩambĩrĩria ũtongoru tene yambĩrĩirie kana arĩa mekuakĩrĩ ũrĩa athiaga ũguo no makorwo mamenyete mathĩna mandũ ma matũũra-inĩ na no mahote gũkorwo magĩcenjia wakerĩ ndigĩrĩire gĩhoro-inĩ Nairobi rĩ no ndige Peter Kenneth rĩ Peter Kenneth hingo ciothe nginya na arĩ gũthũkia koragwo agĩthũkia rĩu wona nginya no marũgamanĩte na president rĩu mũtũte nginya arũgamanĩte na president gũtuĩke ningĩ Nairobi Jubilee nĩ ahotirwo na Sonko no arenda gũthũkĩria Jubilee kuugi tondũ rĩu nona andũ amwe nĩ makamũthura ahota gũgatũma Kidero akĩhote niĩ ũnjiwe thiĩ haha Peter Kenneth ũcio nĩ ũkoragwo agĩthũkia tondũ ona ndegũthurwo ũrĩa gũthurwo nĩ Kidero kana Sonko aya nĩ ngatho mũno ngura no geithie mũno andũ a Thĩka ngũmageithia mũno thank you ke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndũng'ũ ũhoro waku niĩ ndĩ kuo mũno wakwa wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ Mũnyĩrĩ Mũnyĩrĩ wa waya gũtirĩ na ũru Mr. Boro ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rwa Mũnyĩrĩ geithĩria athuri acio othe me hau twagĩthĩka au geithĩria kĩmwana kĩu gĩa gwitũ rĩrĩa gatanga ũmwĩra ndamũgeithia mũno yakũigua thiĩ na mbere Mũnyĩrĩ rĩu ndĩngĩcangĩra rĩ niĩ njigĩre o Nairobi nĩ kũndũ guothe no tondũ ndĩrakiuga mũrenda kwamba kũhutia Nairobi tondũ tũhutie kuo aya Mr. Boro kĩndũ kĩrĩa nĩ ingiuga rĩ
Nairobi nĩyo capital city ya Kenya. Nĩ kuo maitho mothe mekĩte marorete. Nĩ tuonete wathani wa mĩaka ĩyo ĩtano tũtinona ona atĩa gwacenjio na atĩa. Mũndũ angĩgĩcoka uge atĩ gwĩka atĩa na nĩ araremirwo nĩ gwĩka hĩndĩ ararĩ ho. Rĩu nĩ ngona ngona kũringana na ũguo ona mĩtugo yake acenjetie rĩ. Ndona tarĩ ũguo gũcenjia Nairobi ĩhane yagĩre. Nĩ koguo ngaiga andũ a Nairobi mahe chance Sonko. Na nĩ ndana nĩ gũcenjia no mũndũ kuga atĩ tondũ nĩ aracenjirie mĩtugo thutha mũndũ ũcio ũthiĩ marĩ atĩ Sonko nĩ aracenjirie mĩtugo thutha mũndũ nĩ acenjagia mĩca mũndũ. Nĩguo gũthiaga. Ũngĩtũra harĩa waimĩrĩire tondũ rĩu hĩndĩ ĩmwe no wakurumaga na rĩu nĩ ũkĩrũgamĩte wĩrĩmi. Ũguo ũhoro wa kuga atĩ mũndũ acenjia thutha atĩ ndakaheo kura atĩ ndegũcenjia mĩtugo yake rĩ. Ningĩ mũingĩ ona nĩ wendaga mũndũ ũcio wa gũtinda akimatetera mũingĩ ndwendaga mũndũ wa gũtinda na thuti na wabici. Nĩwendaga kũrora mũndũ ũcio rĩrĩa aingĩra kũrĩ andũ. Tondũ ona wakana rita rĩrĩ na andũ aingĩ matinarutwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ macagũrwo mathire wabici. Magĩikara harĩa igũrũ makĩriganĩrwo nĩ andũ aya angĩ. Makĩriganĩrwo nĩ Wanjikũ rĩu naka Wanjikũ rĩ. Endaga ũcio ũrakuruma thĩ. Aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Mũnyĩrĩ. Aya. Geithia andũ athĩka. Reke tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Timuru. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Kĩarie. Kĩarie. Ndahũrĩra kuma Rũirũ. Kuma Rũirũ. Ũkwenda kuga atĩa Kĩarie rũcinĩ rũrũ? Wa mbere njire ndakenio nĩ ndereti. Nĩ ngatho. Na wakerĩ wĩgia thuya. Nĩ mageithĩka. Na mũthuri hau gatagatĩ ũrarigwo very well. Na mũthuri ũcio wa Rũirũ ĩ hau rĩ. I just heard his name the other day. Na ideology yake nĩ ndĩrona nĩ ĩrĩa defensive ĩrĩa ya Raila Odinga. At least nĩ wega kũ-appreciate-aga ũndũ ũrĩa wĩkĩte. For instance igĩũka mwena wa Nairobi. So onokorwo ndĩthuraga Nairobi. I've seen nginya my own friends masapotetwo nĩ kĩrĩa my own age 30-31 maigĩirwo okorwo nĩ car washes okorwo nĩ shoe shines makaigĩrwo nĩ Sonko in his own capacity as senator. Ũguo nĩ kuonania nĩ mũtongoria mwega nĩ mũndũ wĩna ngoro njega. Hello? Ũguo nĩ kuonania nĩ mũtongoria mwega kana ũguo nĩ kuonania nĩ mũndũ wĩna ngoro njega? To me, he knows where the point is. The point is the point is na itonga cia Nairobi. The point is na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ itonga cia Nairobi. Na andũ arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ itonga cia Nairobi. Mũndũ ũrĩa ũtangĩgĩtĩkĩrio akinye CBD areretwo indo twake. He knows how well to do that. He has all the qualities cia kũrĩma Nairobi na kũmĩcenjia. Tondũ ona it was much better under Gakuo as a clerk. Gũkĩra ũrĩa kũhana thaa ici. It's so bad right now. Arabu rĩu thaa ici tũrarora mũndũ ũrĩa rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrathũthĩtie na mũingĩ na nĩkĩo tũrathurire baba yao. Tondũ hiya thũthĩtie wĩra na mũingĩ gũkĩra gwathũthĩtie na itonga na gũsupport itonga. Aya nĩ ngatho mũno Kĩarie nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Thank you mũno. Aya reke tuwe thimũ ya mũico. John Ebenezer, good morning. Kũhana atĩa Bwana Mburu? Gũtirĩ na ũru ũrĩ o kuo? Ndio kuo kuna kuko nĩ kwega no kwĩna kaheho. Ino no twagĩthiĩ wega. Ngeithia njamba icio njĩthĩ. Twageithĩka. Mageithĩka. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ. Nĩ atĩ ũtongoria wa Nairobi nĩ ĩkorwo nyitĩrĩire bũrũri. Na kũngĩkorwo kwĩna mũtongoria ũrabacia Nairobi nayo nĩ yabacia. Rĩu ngĩrora atongoria ciothe rĩ. O mũndũ hena wĩra ũrĩa o mũndũ nĩ aronekana ũrĩa angĩruta wĩra. No nino ũkorwo nĩ njũra biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ no nino ona Sonko no gũkũ gwitũ na ikundi no ndĩmwe kura yakwa. Tondũ reke ngwĩre mwana ndũng'ũ na ũkũ na ikuruta njĩrĩgĩte kũhĩtũkĩra handũ rĩ. Ndonire ngari cia Sonko ciumĩte na kũguo cia mathiko aheanĩte ngari cia mathiko akaheana hati na mbathi. Kĩgĩthi na gũkũ gũthikana na gũkũ guo bahati.
wĩra ũrĩa mũthuri ũcio arutĩte na tiga hau atĩ kũrekana rĩu ndego mũthuri mũtongoria ũmwe akiuga hau ũguo atĩ rĩu nĩagarũrĩire atĩ rĩu nĩ hakĩenja ndĩragĩka atĩ mũndũ akĩendagia kwĩragwo atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana mwana na rĩu na mũndũ akũra eka ta mũndũ mũgima rĩu mũndũ ũcio wĩra ũrĩa arutĩte kũu Nairobi-rĩ ona ndirikana kwĩ mũndũ ũngĩruta ta Tũngũ. Aya nĩ ngatho mũno John Ebeneza nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithie mũno andũ a Naikuru. Na rĩu Tũngũ-rĩ ũyũ gatũthiĩ Naikuru gatũthiĩ Naikuru no ona hena tũhũa ta maita matatũ ũguo ugĩte njoke nyue biru ĩyo no ndĩrandĩka caria kario korwo ndũrĩ ũke. Nĩ ngatho mũno John Ebeneza. Franco uma na point ũkũmĩkaga nĩguo ngugaga atĩ na thengiũ mũno tondũ John Beneza na eroreri acio maria thutha nĩ makindĩra ũhoro ũrĩa ngwendaga kuga. Ngoretwo ngiuga atĩ Nairobi ĩna mũgayũkanio wa itonga na andũ arĩa meharĩa na gĩcunjĩ kĩa 60% rĩ nĩ andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrio na itonga ici cira control. Ũcio na gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩnene we nĩ kĩnene gũkĩra 60 nĩ kĩnene actually nĩguo ndaiga minimum ya 60 gũthiĩ na igũrũ na rĩu ngĩtuĩria wega rĩ so kũrĩa andũ acio nĩ arahutia na nĩ politics is about numbers na ciĩko iria koretwo agĩka rĩ nĩ iraria ona itirabatara gũtinda iki-explain na njĩra nene tondũ aigua nĩ ateithĩtie andũ na car wash nĩ akoretwo akiuga ũhoro wa corruption ona thirikari ya Kidero by the way nĩ akoretwo akĩmĩhũra mũno ũndũ wĩgiĩ corruption kana ungumania hĩndĩ ya senator kũu nĩ ingĩũrio o ũrĩa njugire gĩkwa nĩ kĩrabatara kũnyitĩrĩrwo nĩ kĩndũ twĩtaga mũkũngũgũ reke tũnyitĩrĩre Sonko rita rĩrĩ tuone ũrĩa angĩka na nĩ njũĩ nĩ egũteithia bũrũri na nĩ njũĩ nĩ egũteithia mbeũ thĩinĩ wa ngwenda rĩu tũingĩre thĩinĩ wa icigo cianyu kũrĩa mũrathiĩ kũrũgama na ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ matanya ma njamba njĩthĩ tondũ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 thĩinĩ andũ 7 harĩ 10 thĩinĩ wa Kenya nĩ andũ mena mĩaka thĩ wa mĩaka 35 matanya marĩa manene mũno thĩinĩ wa njamba njĩthĩ rĩ regardless kana nĩ Ruiru kana nĩ Kisumu kana nĩ Nakuru kana na gũkũ guo North Eastern kũndũ guothe matanya nĩ merĩ nĩ mũndũ agĩe na handũ angĩnyitirĩra gũkorwo akĩruta wĩra wake tondũ nayo unemployment nayo ĩrĩ hau hakuhĩ 70%. Wĩra gũkorwo magĩthondekera mũndũ agĩkorwo akĩruta wĩra na mũndũ gũkorwo agĩthondeka mbeca ciake nĩgetha mũndũ enyitirĩre mĩbango yanyu ya gũkorwo mũkĩgacĩrithia biacara tondũ andũ othe matingĩandĩkwo mawĩra mĩbango yanyu ya gũkorwo mũkĩgacĩrithia biacara nĩgetha andũ ethĩ makorwo makĩhota kũhũra biacara mĩena yanyu rĩ nĩ ĩrĩkũ reke twanjĩrĩrie nawe Mwanĩki ũtũire kũrĩa mwena wa Kĩno. Yes gwitũ Kĩno rĩ tũtirĩ kahũa kana macani tituheagwo bonus mwisho wa mwaka ni kwa biashara na muno biashara ya tuko nayo muno ri na Kiambu kigima ri ni ya nyumba cia gukomborithia ni mibango yakwa antwarite na andu ingi muno a youth ngamenya atiriri tungikona migunda ya tunayo ri imwe tu convert tari agri business nga turime nyanya turime kahua turime hoho na indo iringi andu aya makomborete ri mone gya kuria kuma kuri ithui na twandike youth muno mawira macio makiria makurima tumone atiriri ni kuri agriculture o kuri morie ani kuri agri business mubango uyu uko implement ate wa kunengera andu migunda mathie makarima tutiramanengera migunda ni biashara tuguthondeka na ntwariti na NGO amwe mekaga funding ya youth kumahe kiria greenhouse kumahe njira ya cia mai naki na muno kumahe githomo kia agri business antwariti na amwe makaiga atiriri no tumuhe wira uyu ukinya kuma September guthii na mbere nigetha andu aku akino na ya makuhirie kuguo ri mone ajira njega mone wira uramateithia na handu haramahe hinya muno wakeri ri nitũkũrĩa tũcoke thukuru na gĩbakĩria nĩgena mũno kuga atiriri nituheo thukuru o handu tũgĩakĩrwo Kĩno Polytechnic gwitũ na nĩ kwĩra Polytechnic icio cia mĩciĩ itũ cirehe kosi reke njuge relevant kĩrĩa gĩgũteithia mũndũ hau auma kosi iyo ya Polytechnic agũthie hingũra biashara yake hau nja na uthi unyitirire handu na wona wira no wega no muno ri wafundithio agri business hau guo ri wafundithio umekanika wa thikũ ici ti umekanika wa tene umekanika wa thikũ ici tondu ngari ici thikũ ici nĩcikĩrĩ cia ni computer muno tufundithio guo na maria mangi mothe mangĩkorwo mbere itu turore na kosi marĩkũ me relevant tuingĩrie Ministry of Education hau ituhe kosi moĩ nĩ njega muno nĩgetha ũkĩingĩra hau kumenya atiriri mutha mwaka ũmwe ri muthuri ũyũ kana mũirĩtu ũyũ akuma haha ena handũ angĩnyitirĩra na niguo nĩ njũĩ atĩ tweka ũguo tũkwĩyoya ithuĩ bũrũri mũgima
twambĩtie na our communities harĩa tũrĩ ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũthiĩ na mbere. Franco, kuria kwanyu mukiria it is predominantly rural. Yani ni icagi-inĩ mũno. Koguo rĩ mũbango waku nawe nĩ ũrĩkũ? Wa mbere nĩ ngomba gũcorrect hanini tondũ ndĩrakĩrũgama kũrĩa gwĩtagwo Mugumo-inĩ na nĩ hakuhĩ na Thika. Na ngwĩciria Mugumo-inĩ rĩ nĩyo ĩna tribes iria nyingĩ mũno na ndĩkĩrĩ rural ũguo. Nĩ kĩndũ tũngiuga nĩ metropolitan. Na wa mbere njuge atĩ thĩinĩ wa Mugumo-inĩ niĩ ndĩ na mĩbango ĩtatũ ya gũteithia mbeũ njĩthĩ. Wa mbere he kĩndũ twĩtaga gũthondeka database. Tondũ nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ ndũmũ. Gĩtũmi na kĩene kĩrĩa kĩratũma twage gũteithia mbeũ njĩthĩ itũ nĩ gũkorwo andũ mararĩkia thukuru mena kothi maikarĩte mũciĩ no ndũngĩhota kũmenya kũrĩa marĩ no ũngĩmateithia atĩa. Koguo nĩ ingĩtuĩka MC na nĩ ngũtuĩka Ngai ateithia. Wa mbere nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga mapping ya ũtongoria twĩnaguo wa hakiri wĩ thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ. Twĩna andũ mathomete ũhoro wa carpentry, kwĩna andũ mathomete ũhoro wa masonry, kwĩna andũ marĩkĩtie thukuru na mena degree ciao, no mũndũ ũcio no ũngĩona opportunity ũngĩmũruta kũ. Iyo nĩ step ya mbere. Nĩgetha rĩrĩa tuona mawĩra rĩ, andũ tũkahota kũmeta na tũkahota kũmonia kũrĩa mangĩthiĩ mona mawĩra. Ũndũ ũcio nĩ ngwenda kuuga atĩ wona ndaingĩra bunge ya county assembly na nĩ wĩ wega wĩra ũmwe wa MCA nĩ kĩo twĩtaga legislation. Nĩ ngageria gũthingĩrĩria mũno bill ya kũrehe kiti thĩinĩ wa Mugumo-inĩ ward ĩrĩa ĩtagwo Ward Development Fund. Na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ MCA makoretwo makĩremwo mũno kũruta wĩra tondũ we ndũrĩ na mbeca ũrabindwo ũthiĩ wĩinamĩrĩre governor nĩgetha akũhe. Koguo thĩinĩ wa assembly ya Murang'a na nĩ njũĩ matiakorirwo magĩka ũguo tondũ mahĩtia marĩa Murang'a ngwĩciria twekire nĩ gũtwara atongoria matarĩ na technical know-how ya gũteithia andũ thĩinĩ wa oversight, legislation na representation. Ũrĩ oro hau rĩ, reke njũrie kĩũria. Ward Development Fund ĩno rĩ tondũ idea ĩyo nĩ njerũ nĩ ti rita rĩa mbere ndamĩigua. Nawe no uga nĩ ya NASA. Njũrie atĩrĩrĩ, Ward Development Fund ĩno rĩ tuonire devolution tukidevolve nginya corruption tukidevolve nginya ungumania. CDF nĩ rehete icanjama nyingĩ mũno tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire gũgĩtuĩka MP ona ndarĩkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya CDF nĩ tondũ nĩ kuonekanire andũ maranyita mbeca icio mũndũ agatua icio nĩcio mbeca iria arĩkagia mũhuko mũno. Ward Development Fund ĩno rĩ wĩra waku wĩta MCA rĩ ngũthurĩte nĩgetha ũthiĩ ũgeke lobbying kũrĩa kwĩ CEC gwĩ county executive nĩgetha ngorwo gwitũ kũrĩa Nyandũma harĩa gabarabara gatiĩkĩrĩtwo maramu rĩ we ũthiĩ wĩre county executive wa barabara he kabarabara ge gwakwa kana nĩ gwĩkĩrwo maramu. Bata wa njoke ngũnengere mbeca njuge hena Ward Development Fund ĩngĩ tutira duplicate maũndũ haha. Tira duplicate maũndũ tondũ rĩrĩ ngwĩciria kĩũria kĩu rĩ ona nĩ gĩcoketie nĩ ta kũria atĩrĩ tondũ national government no ĩkĩhote gũthiĩ na implement miradi gatangari nĩ kĩratũma mahe MP wa gatanga gĩcunjĩ na he ũndũ mũingĩ kwa tondũ nĩ njikarĩte CDF mĩaka 3.5 na mũthenya wa ira nĩ tũrarugũririe NYS program rĩu nĩgetha ngũnio ya thirikari ĩranengera andũ makuhĩrĩirie Wanjikũ kĩgĩna ũrĩa mangĩhota kũrutithia na tũrandĩka mbeũ njĩthĩ 1,000 na mũmwe nĩ kũrĩa nyumĩte tũrandĩkire youth 200 tondũ o wadi tũraheaga youth 166. Njuge atĩrĩrĩ CDF kĩrĩa gĩatũmire iharũke rĩ he kĩndũ twĩtaga decentralization. Iyo nĩ different na devolution. Bira si harĩa thĩinĩ wa thirikari wambe ũrehe gacunjĩ kanini gakinyire MP tondũ nĩ aratindania na wananchi aku nĩ kũmenya thĩna harĩa ũrĩ. Na njoke njuge na ũnjĩtĩkĩrie njuge tondũ ngĩkiugaga nĩ thimo ndamĩhũthĩra mũno atĩ mũkũngũ no nginya ũnyitĩrĩre kĩndũ tũgwĩta gĩkwa na rĩu niĩ ndĩ nduane niĩ gĩkwa no he mũmbunge ũnyitĩire mũno nĩ arutĩte wĩra ta rĩu mũmbunge ũcio thĩinĩ wa implementation ya CDF rĩ ngwĩciria na koro yatua gwĩkwo nĩwe namba ĩmwe. Njokere harĩa ũhoro wa Ward Development Fund thĩinĩ wa county nyambĩte nĩ ya Murang'a na kũrĩa kũngĩ kĩrĩa kĩratũma wone MCA matarĩ na magego no wamuhe wĩra no ndahana councillor tene ndarĩ na magego tondũ governor rĩrĩa athiĩ ahĩmbĩria mbeca ũcoke ũkorwo na MC ũtarĩ na ũrũme ũtarĩ na technical know-how ya gwĩtĩria andũ ake indo gũtirĩ hĩndĩ arĩteithĩka. Rĩu katiba yugĩte atĩrĩrĩ Ward Development Fund nĩ kagĩna karĩa inyuĩ mwathondeka bill ya county inyuĩ MC mwago nĩ gũtengerwo either nĩ milioni 5 kana nĩ milioni 10 ũhote gũteithia andũ aku na thĩinĩ wa andũ atwĩta ward administrators arĩa makoragwo macagũrĩtwo kuma county government acio no maforwardagwo magathiĩ CDF tondũ CDF rĩ thĩinĩ wa Gatangari kana constituency o yothe rĩ andũ acio me wardire marĩ o thĩinĩ wa constituency na no nginya mũndũ amenye atĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ kwa ingĩenda hau itũra-inĩ rĩu niĩ ndĩ MC ngwenda kuga atĩrĩ ũtanandua na mĩario
nega twara bill ya ward development fund tondu Murang'a gutiri nigetha MCA oko tukuigwana ni 5,000 ni milioni 5 oko tukuigwana ni milioni 10 nigetha ni kamwira thiite kuhoya gavana barari andu akwa makanywa mai yuthi makona wira atumia magateithika na maundu magathi na mbere koguo uhoro ucio ni wa bata muno administration ya ward development fund ino ri igwikwa atia ikagwa ati first of all there is a committee ward development fund committee where the patron is the MCA na MCA na akeri ena ward administrator uri wagu nuko a secretary to the committee nigetha akinyirie county wira na niguo njuririe atiriri tukweheria atia riri Franco tukweheria atia riri agikorwo ni tugutwara mbeca icio tutwarire MCA akoragwo kuga kwena kana tuge na tutige kuga MCA ni tuge ward rekereria hau ni ndiramenya kiambiriria ngwisi roria riri what will be the functions cia BAC roria atiriri tukurigiriria atia guingiria ungumania thiini wa tondu njugiria atiriri haria CDF kiria giatumire nginya mubunge herio haria ri no gukorwo atiriri wathikagira andu anyu oka mekira thiini wa kamiti iria ngathigagira arata akwa magoka mekira tukamekira kamiti-ini iria riu maundu maria mothe onokorwo ndire haria ri ndiretwo patroni ri ndiri ona influence thiini wa nyamu hena atitha tundu wa mbere ndienda nyambe nguonie CDF ya introduce 2013 I mean 207 igithii all the way up to 2013 kwari na act ira amegaidaga neyo kwanje yahete MP full mandate ni angiehaire na fine auge no kuruta wira na no te kuruta wira ukige na CDF amended 2013 ira yatuire MP ex officio ona ti patron we hena committee ya iho nake wira wake ni kuoversee no dagi bulldoze riu ni maramendire riu na infakio na MP ni ehereire no nayo committee ikaheo miaka 3 thaici mubungiro kuingira constituency yanyu kana constituency itu CDF committee ya gakora ika expire next year nigetha twira kindu ta transition mubungiro ya wokari ukio mu update atiriri miradi ino murekitire murakinyitia tondu tene gutirakona kindu ta transit urakoraga andu ni mari na miradi magathio na uti hando moi magana gota gutrace bia icio then joke ngurio thini wa thirikari ya moire tucoke haria moine wanyita kira kindu we minister no nginya uthi muina mire nigetha uheo riu tha iskifa kioka na thirikari rigi yafuatire anengeriria andu indo na kimahe systems na mawatho metawari kuna njira ngui corruption no njuge ni nyihite ukirora yari hotene kuria Ruiru ri Eric ri ugwika atia nigetha ugacirithie biashara ya kana uteithiririe njamba njithi gwikuria ungituika ni uguthurwo ni dihana taya tondu aya no metereire World Development Fund ni already gwina kigina gia CDF ile gukorwo kirumira CDF already the lucky muno tondu ni gukora kwina fund na functions at CDF as at now no jireka ni gukana tiguo ni more on social and education nothing else yo ni law as at now ndugiruta CDF hudire mawira-ini mange matari macio meri no na social and education so hare geteithia muingi ni social and education na gwire social is the master that hold political and economical atia in this social and education when a young women maheirwo manyitire kimohirenda na kimwana gikiura kana muthuri akiura what we forget ni ati kuyatumia anini miaka 30 na gucoka ona 35 mena ciana guku na matiri uria mekumaheirio secondly kwena orphans ayari ni very desperate orphans me handu matiri orphanage ni mekuria makiurura na orphans aya hea mamatathia thukuru tondu riu livelihood ni yagikire atia ni yatinikire haria mekaga atia metagirira mone kindu nuona na hena riu kimwana ya kawaida mutheho maitweho no ndahotire gwiteithia kana eteire guteithio ni undu wa circumstances fulani muthe ndangihota kana family ndingihota acio ni andu atatu ndirakuhe mutumia wina mwana tugwika atia ndirarora in a way tuguthondeka kindu gitwo stipend from the CDF stipend ino ikuhana atiriri ti stipend ati bia maheo egwika atiriri kwina women development fund no thondeke fund out in the CDF committee waria na committee because otherwise
ne kamite yaku no nginya waria nao inawe no muthondeke fund fulani ya guteithia mutumia uyu na mwana wake umwe kanere on what ground to establish their way of livelihood by establishing establish business ageka, then you have a way of bia fulani go into business, then you call a committee to follow up the business. In fact, the business tiateni ukumuhebia, you put up the business and close. So they come up with something like a women group. In this women group, you have some money catered for them, but now this money catered for them, ego the divide, then you see how you analyze this money on the usage. That is one. Modo mwethe kijana orphan tukumuteithia atia. Orphan ri he maundu mage thukuru. Although ni turamenya education will be free. So maundu ma bursary, I'm looking at a time where gutiuko na bursary fund. Because bursary fund ni teithagia tu take a bit of load kuma hari high school fee. Bursary fund yahota gukiaga. But this kid darathi thukuru na darahana ta gucoka thukuru okumuteithia atia. Ni arikirie form 4 na ndarekirie uri warikirie form 4 wenda gwika atia. Before you even go further umuhigure biashara kana mateithie na biashara, he mundu renda gucoka thukuru. Ucio mundu wa mbere. He mundu taenda gucoka thukuru na enda guthie vocational training. Otoria brother yako oigire haha village polytechnics yeho umateithie gucoka village polytechnics which are paid. And since the CDF committee you have it here, you still, I'm not bulldozing, you still have to sit down with them, you see how you work out the mathematics. Then the third one, he mundu enda gucoka thukuru not the village polytechnic ni kire form 4. No, for example, no go hene enda guthi gutwara turera ici cithondeka gabara ma holiers go guthi atia. Do you pay them fee? Ni guikara the now, you look at the family level, what they can chip in and how you can chip in to assist them to go through school. Building of schools still is under youth. You establish village polytechnics and upgrade them. Assist in upgrading these village polytechnics. What cannot Gikuyu. Oh, ko. Upgrading ne kuga terere. Village polytechnics is kumya dadora basically neko teithia thukuru eno enenehe nigetha ihote kuhandwo kana kunyitirira makothi maingi na thai mwana icio ihote gwika atia to carpentry, tailoring na mechanic tondu icio nicio tuonaga kwi maundu maingi mangiko he leather ikoragwo hau he village polytechnic ta handuraga leather ndarora tere village polytechnic he indo nyingi mangika iguciririe muingi ndwenda guthie thukuru ici tondu mona ate eguthie gutwara cherehani na ndio kuhenia he mundu ramenya ni rada na ni aingi muno matarenda guthie uno nginya tukorwo twina kothi cireka atiriri one ci kothi cia 21st century niguo niguo wamete kuga mundu angiuma thukuru ni ekuhota guthie kwenyitirira na ti maundu maria tugikora macio nimo twakeragwo tukiona. In fact oria ngwicira ndreciria ri and I want my brothers to also assist me on this, not yet the assistant nemetwo in fact that's it kuongera to get of NYS to the village polytechnic. In a way indo ire NYS ithomithagia actually are the same things in the village polytechnic. The same. Dungo kedinyongere muthuri utone wa guteithia at the same time. Na ngucia hindi ukugite ina advantage no tone ga ikora fund thini wa CDF no nyende ngumenyithia ati MCA agitikira kuheo wa development fund ekwena hinya nginya ukira MP tondu these functions ya nyiri diuse to ici igere tigire security na education no to ni ngwenda wone gitiru iruri ni wega wicirie uhoro wa women fund uhoro wa youth fund na uwezo fund iria sidoketithia icio ndora fatara cieho no ru nani ndite MCA na MCA cimararagwa magwaku ri ni ngwenda ona ugakimaroraga tondu ndio iria marafatara ri ndio niwe marikionaga ru menya MCA na advantage tondu arikora MP akamunengera na akora governor akamunengera moneke undu kwenda kuga nigetha tuthie turikitie ngona sokera horo cio Bwana Francis aiga ati women fund na youth fund ri eho uteithia atumia biashara igirumirwo wega ni MCA ri andu aria group cia ho cia atumia
wa muciri ta gwitå kä no nä kå rä ngubu cigana na cia atumia na nä marä project ciao tå ngä marå mä rä ra mbia cia women fund maheo rä ndikå nä ndä gå thiä kä gena kä a CDF gwä tä ingä koguo wambia kå replicate horo ũcio wa kå he women fund mbia ciao kuma CDF rĩ nĩ wanyihanyihia wĩra waku wa gwaka mathukuru nĩ wanyihanyihia mbeca ciaku cia gwaka polytechnics ũraiga na niguo nĩ tũkaheo basarĩ tuge thukuru ya secondary twakorwo twĩnayo next year Uhuru gacoka tondũ nĩ tũnyaga gacoka mbia icio cia kũreduce basarĩ cia kuma hau rĩ cigũteithia andũ arĩa me private school wa mbere na wa kerĩ arĩa mathiĩ polytechnic rĩ nĩ makuona mbia nyingaingĩ mathiĩ polytechnic na university koguo nĩ tũgũteithĩrĩria mũno ũcio wa CDF wa basarĩ rĩ nĩ ũgũthiĩ ũboost mwena wa kũndũ kũngĩ na wĩra wa CDF ndigwĩciria nĩ wa kũhe mũndũ mũcara o mweri stipend gũkua stipend kũheaga mũndũ kamũcara kanini ndigwĩciria nĩ meciria mega macio ndigwĩciria macio nĩmo meciria maũndũ maigire CDF fund o maigaga atĩrĩrĩ okorwo hena rũĩ ũkĩraga handũ andũ nĩ makwenda kabridge gakwo rĩ CDF rĩ handũ ha gũterera thirikari nene ĩheo proposal ĩyo rĩ CDF ĩkaheo milioni ĩmwe nĩo wake kabridge kau na nĩ tũĩ gũteithia kĩ atumia marathiĩ thoko athuri marathiĩ kwendia burungo magĩrwo gũkĩra kau koguo ndikuga ngwendaga gũcorrect hanini nduge atĩrĩrĩ meciria ma women fund nĩ mega matwarĩ kwĩ women fund na youth fund no meciria ma kũhe mũndũ mũcara o mweri rĩ wĩcirie hangĩ nĩ meciria mega mũno na nĩ ngatho nĩ ũndũ wanyu gũka ngwenda o mũndũ oe sekunde 30 warĩrie andũ akwanyu na mũndũ ahoe kura twarĩrĩrie nawe Eric kamera yaku nĩ ĩno namba ĩmwe mũrĩega rĩngĩ andũ a Rũirũ ha marĩtwa njĩtagwo Eric Ngalo nĩ ndĩramũhoya kura ya MP wa Rũirũ na nĩ ngũmũrutĩra wĩra ndanakorwo Rũirũ mĩaka yakwa yothe na nĩ tũteithanĩtie kũndũ kũingĩ ndihutĩtie o mũndũ no arĩa hutĩtie nĩ makĩũĩ nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na nĩ tũkoretwo twĩ hamwe kuma hĩndĩ ya 2002 ya twaheire Kabogo wĩra twarutire wĩra hamwe onokorwo ndiakĩrĩ mũcagũre 2007 bado tũkĩruta wĩra na Thuo tũgĩkĩra thitima majengo na kũu kũngĩ na Kabogoka bado tũkĩnyitanĩra kũrĩ gũteithia nginya arwaru tondũ niĩ ndĩkĩrĩ ndagĩtarĩ na ũndũ ũngĩ thaa ici nĩ tũrathiĩ gĩthurano na nĩtũramenya kwĩna kabira nyingĩ mũno mwena wa Rũirũ na kwanja Rũirũ nĩ mo cosmopolitan tondũ rĩu tũtigĩtaga Rũirũ tũmĩtaga sub Nairobi nĩ sub Nairobi tondũ rĩu andũ othe ndũngiuga kahũa nĩ party ya Rũirũ kwehana Nairobi kana Membli gĩtũmi kĩa njuge ũguo kabira citũ ciothe 42 kana 43 me Rũirũ tũnyitanĩre na twendane na ũrĩa twathurire Jubilee kijana kũrĩa kahũa Jaruo noguo ingĩenda tũnyitanĩre na kabira icio ingĩ tũikare na thayũ tondũ mweri 9 Kenya ĩrĩ o haha mweri 10 Kenya ĩrĩ o haha warora ũcio ũngĩ ũruo mũringe ihiga ũcoke ũgĩe thĩna ũkahoya cumbĩko thengio nĩ ngatho mũno kĩu nĩ kiugo kĩmwe kĩa hinya mũno Franco kamera yaku nĩ ĩno namba 5 haha thengio mũno ndũng'ũ wa mbere nĩ kũgeithia aikari othe a Kenya handũ marĩ na makĩria mũno ndirikane andũ a mũgumo-inĩ kũrĩa Gatanga ngwete marĩtwa makwa njuge njĩtagwo Franco Wanyũike Ndũng'ũ kana Thuna na nĩ mũkĩĩ kũrĩa mũmũ nĩtugaga nĩ kũnyorokia na Wanyũike maũndũ ma andũ mũbangĩire nĩ maingĩ mũno nĩ mũramenya ira tũrarĩ hamwe na inyuĩ makĩria ma youth 1000 tũkĩrugũria mũradi wa NYS harĩa mbeũ njĩthĩ ĩrateithĩkire na nĩ mũkorwo mũkĩrutĩrwo mawĩra maingĩ mũno ma gũthondeka barabara ma gũthondeka mathibitarĩ ma gũthondeka mathukuru na kwenja maĩ o hamwe koguo mũgumo-inĩ nĩ gũkorwo gĩthiĩ wega njoke njuge ndĩramwĩciria tondũ ndĩrenda gũtwara bill ya kũmenya ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩngĩgunĩka na mbia iria ciumĩte kũrĩa thĩinĩ wa county assembly tondũ bill nĩ kũrehe kĩndũ twĩtaga Ward Development Fund bill gũteithia tũkorwo ithuĩ tũgĩteithĩka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maĩ njĩtagwo Ndũng'ũ ta mũcigi wa Ndũng'ũ na njuge mũgumo-inĩ tũgũthondeka maĩ tondũ nĩ twĩna boreholes kadhaa na nĩ tũkũ-make sure nĩ tũgũciriũkia nĩgetha atumia aitũ na airĩtu aitũ maige mĩtũngi thĩ na manogoke ũndũ wa mũico nĩ ngwenda kuga atĩrĩ mwĩtĩkĩre tũnyite mbeũ njĩthĩ ndĩ mwanake mũnini na ndĩ mũthuri nĩ ngwenda tũnyitanĩre amuona mwathani rĩetire David na agĩta Jeremia marĩ andũ anini no nĩ marutire wĩra mũnene mũno njoke njũrie atĩ ti othe marori itĩ nyambĩtie na twĩnao haha na arĩa maretha itĩ iria cia igũrũ atĩ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ kĩũmbe kaunti itũ nĩ nene gũkĩra mũndũ kĩũmbe na ona twarĩkia gũthurana mweri 8 wa kanana
ucio ni event ya muthenya umwe reke tu maintain thayo na twitikire ngia tuteithie tuthure atongoria mangituteithia. Asante sana Mwaniki, area kamera yaku namba 3 haria nĩ mũndũ wa kĩno. Ndamugeithia rĩngĩ niĩ njĩtagwo Mwaniki James wa Njeri na nyumĩte Kĩno gwitũ Gaituthi. Reke njuge Kĩno gwitũ tũkoretwo nĩ thĩna mũingĩ mũno wa security wa ithuĩ imwana kwaga wĩra na nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio no mũhaka tũrore wega na tũcunge wega tũmenye atĩrĩrĩ twathiĩ na mbere rĩ tũgũthiĩ na mbere atĩa. Wa mbere no mũhaka tũrore security, no mũhaka twethe njĩra ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra matawa ma solar nĩgetha tũteithĩrĩrie borithi hwaĩ-inĩ magĩka patrol ciao. Wa kerĩ turehe courses that make sense relevant gwitũ Kĩno Polytechnic yone courses ikurehe mabataro mega kũrĩ mwana na ona kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. Wa gatatũ nĩ njũĩ hena mĩbango mĩingĩ mũno tũngĩka twarĩtie na andũ a county government, a national government ona NGO kuona atĩrĩrĩ tũngĩhe mwana karũni mambie biacara yao rĩ okorwo nĩ agri business ĩyo okorwo nĩ kwendia burungo mone njĩra ya kwĩhe hinya na gwĩteithĩrĩria. Nĩ njũĩ tũgũthiĩ wega twĩ Kĩno tũkorwo tũtĩ na maũndũ maingĩ mũno tũrageria gwĩka Kĩno no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũngĩheo mũtongoria mwega nĩguo tũrakĩhoya Ngai atũhe mũndũ ũraigua maũndũ marĩa marekĩka thĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta mwena wa Shauri tondũ nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ rĩ no ũkũmaigua na nĩ kũrĩ thĩna wa cukuru no ũkũmaigua niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũmũigua andũ a Shauri na andũ a Kĩno. Ũngĩkorwo nĩ mwena wa kũrĩa kũngĩ guothe Kĩno rĩ twĩna bata wa kũheo hinya wa security rĩ no ũgũtũigua niĩ njũĩ tũkũtagĩra mũingĩ mũno na thirikari na wabici ya borithi no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũkũmahe boost harĩa makonĩ kũheo boost na ithuĩ rĩ tũkũmahe tũmothũrithie tũmwĩre atĩrĩrĩ no marute wĩra wegega gũkĩra ũrĩa marutĩte na no tũmahe boost na tũmahe bado changamoto muongererie hinya na muongererie effort yao. Nĩ ngatho mũno atongoria nĩ ũndũ wanyu gũka gamatĩa mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa manyu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũke twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũguo mũragĩthiĩ na mbere na ndĩraigua ndũmĩrĩri njega mũno atĩ o ũguo andũ maragĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign tũririkane atĩ by the way mweri kenda tuko hapa na niĩ njugaga thĩinĩ wa bũrũri ĩno tũkoragwo na kabira igĩrĩ, kabira ya andũ arĩa menacio na andũ arĩa matarĩ na angĩkorwo ndũrĩ na bilioni ĩmwe thĩinĩ wa akaunti yaku wĩ mũgiĩki ũmenye wĩ mũgiginyanio nawe. Ũguo rĩ tũmenyerere mũno kwanja mũno ithuĩ twĩta njamba njĩthĩ nĩguo njugaga oro mũthenya twĩta njamba njĩthĩ tũmenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩ either tũthondeke kana tũthũkie bũrũri, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩthondeka bũrũri ũyũ kana tũũcine.